Atongoria aya nĩ maretetera makiuga nĩ makoretwo na ũigĩrĩrĩki na makaregana na riboti atĩ nĩ mahingũrire gĩthĩi kĩao kĩrĩa arĩmi marauga nĩkuo thithino yao yũragĩra. Gũtirĩ factory ĩngĩendia kahũa ĩte registered by the Coffee Directorate. Kwoguo Baragwi we have 12 factories. Kahũa gaka marauga kendagua na Baragwi FCS XND 03 nĩ kahũa karĩa gatangĩbota kũthi thoko ke wiki. In fact guti undu twikite ona vanini na ni turona andu ni mambirie ta kwivuga ta tuiyite mbeca kana maundu mangi. Ira atongoria aya maraumanire na gwĩthara thutha wa kuona mathirĩ ma arĩmi arĩa maramarigicĩirie makĩenda gũcokerio ciũria ciĩgiĩ ũramati wa thothaitĩ ĩno. Na nĩ twĩrĩga gũkorwo na AGM 31st January mwaka ũyũ wa 2019 Kianyaga factory, na arĩmi nĩ mathomerwe nĩ external auditor mathabu wega na kwarĩ na breakdown ya sales o kĩthĩi o kĩthĩi o kĩthĩi na gũtionekire kĩthĩi 0 number 13 as they are claiming. Twakorire society ĩno te kĩndũ na kuma rĩu tũmĩambatĩtie kuma bara twambatĩtie. Makĩaria kuma wabici-inĩ nene cia thothaitĩ ĩyo mwena wa Kianyaga, atongoria aya maugĩte mĩtũrĩre yao ĩrĩ hatĩka-inĩ, makiuga gĩthagathago kĩa ira nĩ kĩramareheire gĩconoko kĩnene. No rĩu ndĩ mũbũre thimũ ngakĩrwo atĩrĩrĩ, ngerwa ndĩ ndĩ njani tondũ gwakwa no kwamirwo anytime. Koguo nĩ tũrakĩra twĩna guoya mũno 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 mũno. Nĩ ndĩrona our lives are in danger nĩ ũndũ wa ũrĩa kũrario nĩ andũ. Andũ marario mĩario mĩingĩ ona ũngĩthiĩ taũni no ũkona mũndũ agĩkũrora makĩria nĩ ũndũ wa mũcemanio wa ira. Ũguo andũ acio mararagia ira nĩ mararagia ũru mũno makĩria against us. Rĩu marenda thirikari ĩmahe ũgitĩri makiuga maraikara na hahũ wa kũhithũkĩrwo nĩ arĩmi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.